Wabici-inĩ cia mũnini wa County Commissioner mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aciari mekinyĩtie kwamũkĩra kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ MCA Njinaro Jamumo nĩguo mahote gũcokia ciana mathukuru. Kũringana na Jamumo, mwaka-inĩ ũyũ aheanĩte ciringi 4,000 kũrĩ o mũrutwo harĩ ciringi mirioni 7, agĩtanya kuongerera mbeca ici nginya ciringi mirioni 10. Ciana magicoka cukuru riu ndĩreciria aciari nĩ mũgũkorwo mũgĩkenakena kĩrĩa kĩnini kĩoneka tũkĩamũkĩra na ngoro theru, na wendo ũcio wa mwanyonia ũmũthĩ nĩ wendo ũgũtũma next time tondũ hĩndĩ tũreka basarĩ ya 2024-2025 nĩ ngũmuongerera basarĩ nyonekana kuma 7,000 ndeigũkinya 10,000. Harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, Jamumo augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ wadi-inĩ ĩno iria ngavana wa igũrũ atanyĩtwo kũrugũria nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Ma barabara, maendeleo ma macukuru, nĩ muonie nyũmba ya tũtarĩ tũrahingũra na gavana ino ya Ngirigaca nĩ nyũmba nene mũno ĩgũkorwo ĩrĩ wabici ya Mwea West tondũ ĩno nĩyo headquarter. Program ĩyo ya kũhingũra nyũmba ĩno, kũhingũra macukuru marĩa ndĩkĩtie, maĩ marĩa makinyaga, of course rĩu pipe ngũrĩte cia mirioni 4, maũndũ macio mothe wona mbura yathiĩ thĩ nĩ tũgũka kũmatwarithia twĩ na gavana tũrugũrie miradi. Aciari arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ maugĩte rĩu nĩ mekũhota gũcokia ciana mathukuru kuona matirarĩ na mbeca kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ ũcio no tũhoe tuongererwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ na nĩgetha at least aciari magakĩboostwo handũ hanene magatiga kũhinyĩrĩrĩka mũno na gũthomithia. Na kuona mwaro wa maĩ no ũthiĩte na mbere mwena wa Mwea, Jamumo ũrĩa nĩwe mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kirinyaga orĩtie mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria. Mbura ĩno nĩ ya munĩko na mbura nĩ nene, koguo twĩmenyerere ciana citũ, na nĩkĩo president mũcokerie ngatho araheanire extension ya kuga ciana ciambe irũgame wiki ta ĩmwe ũguo tuonekana maĩ nĩ megũkorwo mathiathia thĩ, koguo twaiga tũmenyere ciana citũ na tũthiĩ na mbere na mawĩra maya mangĩ kũringana na ũrĩa tũbangĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.